tokire no nyende hiyo tutaririe hindi ria turario horo wa toxic relationship kana hindi ria mutumia kana muthuri akuhurira akwira nie bishop de theine wa relationship tureta toxic ogwo ni kuga atia. Okay, yes, wabere wajiko toxic kindu toxic to beto interpret the term yonyene niko toxic ni kindu poisonous na ni kindu kirahia wabere ni kindu kimuoyo kana kindu kira exist niko tondu ongirora sewage haria ataru nyumba yakwa hejagwo irima ria guitwo kioro kana waste ya muciucio marima maya makoragwo njatari ngiririgite kugwana haha ruiru nikigwatumia ngai mama mathiete ohiki kirima kiu gikoragwo gigikirwo gikori energy ria koragwo ikiruga kuo ni very poisonous na ni hiu muno na ni ri acid nyingi muno otherwise na kundu kuingi ni thondekaga thitima. Oh wow, ni iguaga nginya kioro kia ng'ombe ni kiraruta mwaki ni iguaga kioro kia nguku haria gicokanagiririo ni kirathondeka gasi. Riu mundu riria andu mararia kiugo toxic tondu ni gia githuku kioneka katari kaundu kahuthu mundu araria horo wa no ndirenda gukwira gukorwo wi toxic nitakuga uiketio siwara-ini no menye acid iria na gasi ni irarugana ugu hena current ira take place kogu mundu angikura amina toxic relationship ni kuga ni mundu urakua ni mundu uratherukio ni miakini na current na battery ururu wa battery atangihota gutariria ni kikiu but simply because undu uyu ureko emotionally kana ureko na guku ngoro-ini ti muhutie mwiri one may not understand ni kikiu toxic aragerera horo wakio but haha ndamba gukwena gukwira woe muhano wa irima riria rionoragirio kioro ururu ria wiho kana urore ona irabu-ini handu athuri marugamaga urore ururu wiho riaga nginya ibati rekabutha ugakora ni ria tuo ni ururu na ni athuri tu na memuoyo no ni mararuta kindu kirare ibati rimu ngikuga mundu auga ekindu-ini toxic ni mundu uragerera ururu-ini tocio ni mundu mukunikirie handu hena urugari na ubuthu wiho na no njuge na njira ingi kindu toxic ni kindu poisonous na utiganu ni ati hena concentration o poison yene rurite nginya ha kwe mundu we toxic kanini we gatagati kwino ikingi pio that is the meaning of the word toxic. Wow, Kenya bejuria tiriri mundu ni uhotaga kumutambura mukiambiriria relationship kana uka kumenya tondu ungithikiriria andu ingi ni moragia tiriri na mukiambiriria we ni wonete mundu gwitwo JJ tahana gwa akurereke ngwira nie woi nie ndatwaragwo auti ngekwo no riria ndaingirire kihiko-ini niguo ndamenyire mundu wakwa ni mutoxic uyu kana guthiaga atia ni to red flags turiku tutu ona taru hindi ria mundu hihi arakidate abatie gucuthiriria kona na njoki we niona katangituika toxic wagitoka akiuriki ni kiritu muno reke ngora njiko niguo tondu maundu mangi ni mahitharu muno no to ria ndagitari tangimenya no gukua for example ni nyonete mundu akomete thibitari na ndagitari wake agakua mbere mugatinde mukiuga we are waiting for our doctor muka unfortunately ni niguo so in most cases ndungihota kumenya mundu a personality toxic tondu nigetha uingire in a toxic relationship ukoragwo mwina relationship na mundu toxic that is called toxic personality kuri moi kuhitha muno na ni moi ni toxic. Number 2 ni kuri matoi ni toxic ona no a different na kuga I don't know I did that and if you give me a minute to respond to that no ngwire atiriri amwe ni muciarire wao na murerere wa matuire makoro mahana oguo koguo ndoi ni mundu toxic na tungihũthĩra ruga ekunyitĩka wega ri gukorwo mundu toxic ni kuga ni hurting personality emotionally ni mundu gutihagia kana uraguturia kana uraguthirikia kana urakunyanya kana urakuriria riu twataura na gikuyu kuga atia no akorwo murerere-ini wake ri arerirwe kihi gitunio aria twitaga perpetual juvenile gitunio kia muciari mami's boy kana kimami's girl ni kiana uguo ni amenyerete kurira na kuriria
na arera agatengererwo akahe attention. Yes, ugu nikuga na mwe sister na mundu toxic kana mwena brother with a toxic personality no ugurirwo nguo na agurirwo no ekire yake still aririre yaku aya no yekwenda no yekwenda kinyere ya na nayo cieri. If this is not addressed ni are wonaga aheo mugate akanyita uguo na agacoka getia wa muru wa nyina still kana wa muru wa nyina ona gwa kanyita na niwe urigaya kuringana na uria we ekwenda. Mundu ucio ngaga kwa address issue iria toxic munini ri ni egukura ahana uguo no tondu ni eherera andu wao ni eherera mamu wao na sister ciake na brother ciake akora rai eno ngina gukunja no ari mone ku exhibit wa noria ku generally kana ururia generally undu arata aya megukwenja mekuona no riria ga single nawe ta mwendwa ri kamundu karia ka onagia nyina na andu ao ri ni agia ha gukarehe tondu hari ndumwe gwenda unyita wanjiku maturity is a choice. No ukore mundu wa miaka 70 na ti mundu mugima ale na urimu pio no ukore atumia miaka 50 ukia ko ukia yugana tari karathi kagima kawanu na mundu mwe ahana karathi kagima kawanu wiki Dai wajini karathi kawanu eika na miaka 50 no rure ehubete we hubete ni muthaka tawe kogwa kionwo haria aoneke kiboko yao kabisa akidrive agithina bara until murihingirwo sako imwe na mutiratigana niwe muthuri waku kana niwe mutumia waku niwe kiria uri onaga ndeire rucine na hwaini na riu urimu uria arutagirwa nyina kana uria arerirwo naguo ni ona riu hagoitirira mundu mugima riu kogwa haha riu ukamenyera mundu uyu ni toxic wi thiini kana either ikorwo ni prolonged relationship ne ikorwo riu titore tuhunjagia kanitha ati uria tugaga no sex before marriage gutiri guthi kwa boyfriend before marriage especially ta kanitha ingi iria twarereirwo ningi thomago na mukurino toreta gwa kabuku niguo ati ndungiacerire kwa muiritu utekete mutahikanĩtie maundu mau no marahunjio so ine ku digress no kuria ndiraria no marahunjio but tuthika show na we maundu mau that's calling for a discussion discussion by the way tondu as time is moving kwi maundu matangituika applicable marathi magicenjagia na ni hindi yo itu tenere ingia kwendire tu kana mutumia wa kanitha kwanyu na muthuri wa kanitha nginya ororio hena andu koguo time ya kumenya nyamu ino kana kuruta ngariro wari ndurimenya hatiari koguo kero angikorwo ni ngari ina andu ana no ne hithite githuini na kahitha mageko maya ma mithangiri na kanua hatire time ya kumenya ino ni ngari koguo ukamenya ya gukunya no kamenya ni ngari wina yo nyumba na red flags iria woria ri kire mundu agiriro kwamba kunona kana kire ukimenyakaga narua muno ri ni kindu gitagwo mundu narcissistic if your relationship ya mundu narcissistic ati mwathia handu nginya mwina kena ni girlfriend kana boyfriend are irio cia goro gukira nawe ndigukiria ningi uri wakienda na eko kina thini mwe hamwe ngai watuhinyiriria we twina we autiwe wa ngiri je ko ni so kwendaga no goro no ciorenda but care ya tiriri sweetheart turari ake not jirari ake there is something called all about me attitude ni otitaga narcissism we are it's you and as I'm telling you get a message nuko na koro no ahedo na bamba gikwandikira muthuri wakwa ni narcissist na ne hokokaga ate mathiaga duka-ini na muthuri na nwa moingira duka ya nguo akagura jeans icio na shati ithatu cia kumachithia we ona gatambaya na agakwira mupakire ona ndurona kapu igithia uti muthuri akwite nguo na bagi ngima no mutumia na kondo tutoro na kondo na suria bagi no mundu narcissist na mwakinya agetwe ni ari to condition ino ntwakwigirira niwe ni ngoragwo na thina wake koguo itumbire yake riu yani gukora on special diet na tikurwara no we ukurwe mundu wa kawaida na kwere yari agitherio kirore ya nyina ndungu aya tutikore itumbire nawe asa riu no kwambiriria kunuti mundu uyu njira ari ni mundu wa ikara yake mwene the way he dress ni yake mwene the car he drives mutumia ndangitwara ni ukoraga andu acio nginya meguo meido special ciao and not shared the tiga ndu ria wa kawaida tugaga muci wa muthuri ni uri ithano ria muthuri tho ya muthuri nyundo ya muthuri aca haha ni hage ate nginya ni ari macuka make
makwihumbira na riu ri wewe mwena uri ungi at the receiving end ni wanjia kuhatwo ni tundu turia if I tell you Wanjiku undu muhuthu muno ukijuria andu matihatagwo ni maundu maria manene aca turia tunini tu the Bible says thini ibuku ria Rwimbo Suleimani titunyitire ituboe tofu tu tunini ni tuturudaga thabibu ti bwenene ni tundu tu tunini muno tu ni tu red flags tuna mundu ajagia kuonana tu ukamenya this becoming toxic undu wa keri ni the language ya mundu toxic ndagutuaga wewe mugima kogo gutire hindi agakuhanda ta mutumia mugima aca aragutua mwana mwikirathi kimwe na ciana ona tu aguthie kehana instructions okutigwo hamwe na ciana aya mwikio joki na njoroge wikirathi gia ciana uguo ni arakuhati mundu toxic ni akuriprimandaga mbere ya andu ni egukuma mbere ya andu muno na kwira Wanjiku kura ndociragia oi mwathani mundu toxic no muthi handu na atumia ta haha na muguthiete mwegwa mwikapo tuoyana kapo ithano tukakene ona ta wakena muno urege murarugana atumia mukuaine mucuha hari ari athuri ni ona tokenire muno gwita kando kura Wanjiku toka we guko atumia regero na makirugo guo wene wetuire kihi guku na guthukie ngoropate-ini nginya kubocio inuke prior na thukie kindu kiu githe mugwikaga mundu toxic ndarekaga the other partner akene arikie when you are so happy ni afiraga ta wathie muno na talaru something koguo ni gikeno giake when agukurimitira to a certain level ndugakiria gukena that is what we call toxic relationship and toxic life mundu uyu gikeno giaku ni agikira muhuko ari kugayagira na ta nyamu cio citagwo ndugu karanja ni ndugu karanja njugu karanga icio na githwairi citagwo ndugu karanja ndugu karanja ndugu karanja rutagwo guo ukaneo ukaneo ri mundu ni atwire urithekaga mandi agakonyurira ukarira Friday ona ta wake na muno kanitha nginya ta warathimo muno kauga mume na ni kuona nginya mwi kanitha kwina flow kwandike message umuthi ukandutire ngune ngothi yake ama ni wehere gikeno-ini kiria yes ni agutuaga ngombo ya wendo that it's not love, it's madness ukorogete taru haha turi guku ni Rainbow Hotel no ni ukire na nginya Brenda yaku ya matunda tondu muthuri akuhura thimu no nginya akurie weku ndi nyumba akia Brenda riu no nginya igambe ndira nyingi wana bagi guku na timie nginya Brenda kana kato kuire bagi na leo haya ona tumia ra manyuaga ri most manyuagira counter-ini tondu riria rironereria TV ageka wita volume ikaniririo nigetha riu tondu ahure nja na nenda kuigua wi mucii kana ugakua mwana no nginya uri kunya mwana akarira riu niko kire nyamu ici cia video call atumia ingi makomoragite gicicio kiu thimu yakwa ni nguo gicicio nigetha ndakahure tuonane niguo ke video call tondu in a toxic life ni ngombo yondu etaga wendo and at the end of the day undu uyu uria ngurire ni poison ni koraga umwe wao physically kana emotionally kana spiritually kana ona morally riu tutanakinya haria hakuragwo kana ni emotional kana ni spiritual kana ni physical ni kuri njira ya kuma kiundu-ini giki kana riu ndi hau ni kuri njira no ni njira no ni nditu muno ya kuma tondu akora ni handu mugukinyite affair yanyu kana relationship yanyu ni yakinya kihiko niguo kana ni yakinya mibango ya guikarania niguo maybe ni mweka pre-wedding or rather ni mwamenyithia ciari na njira ya ruracio kana ni wagia na undu wa muthemba andu ni moi baba wanyu ni oi aciari aku ni moi kaingi na kaingi he kiuria kiho Wanjiku na nginya mitandao-ini yaku ire nginya kuri urutaga wira ta uyu it is very good koro Ngai no aguteithia ugie na time ya ku address issue ino haha kinyire ati life yaku ya hana football Why do I say that? Why do I say football? Yes. Football is a match. Iroragirwo ni crowd nene muno. Yes. Nega korwo ina judges aingĩ muno more than referee uria wina firingi. Kuri andu mego uria balcony-ini marauga ina Wanjiku aguthate ya JJ ndagiagutha na mutwe ucio ni ate penalty. No we ndari muthako-ini uyu. Koguo ndoi challenges iria ina athaki. Uyu goalkeeper aruga naku agiruga left yetera mubira uguthitwo right. Maisha mahanire football. You are
surrounded by too many people judging you without experiencing the pain ĩrĩa ũragerera. Koguo for example hau hako judgewo muno ma cira nĩ twatuĩrĩirwo. For example tuke harĩ arũme arĩa mageragĩra toxic relationship angĩhota kuma tondũ neighbor mekuga atia ngwĩra mami nĩkĩ tũrekanire na nyina ng'ania kanitha gwitũ na DL ndarĩ nĩguo nĩngũthiĩ na mbere kwa DL na ndĩraumire in this relationship na nĩ ndongoragia praise and worship gũcoka gũikare atia na indo marĩa mbere na nĩ niĩ kwanja na nĩ niĩ mũtongoria wa atumia nĩguo ndĩramera manyitie kĩhiko rĩu ngwĩka atia na rĩu ndĩ pain-inĩ ĩno kiria ekaga akorwo ni mutumia ni aroria gwitu ri taru wanjiko tha icio ngiinuka kwanyu urakarite ni kurio hikite kindu kia mbere uragio kai kuhana atia muthenya wa mbere ukamba ukamukirwo na kanyamu kari gukita nako karogoterwo ukarogoterwo wega kakarogotwo na magakena muthenya wa mbere wagatatu korio tiriri kai watigite kuhana atia iyo ni njira kwanjia kwirwo uthonge ona nä å muthuri hana atia nigetha uiguike tu uracokia njeo niguo wa mbere mamu wa Wanjikũ nĩ ekuconoka muno Wanjikũ itura atumia mekuga atia angiundikana kiama kia Mothers ati nĩ uracokire mucii ati nĩ guku so maundu maya rĩ nĩ magiragia mundu aume cioho-inĩ iria tondu kwina andu nginya maragutindikiriria na ndakurora ore mubira wa football ni uhuragwo munya mucio mubira guo mwenya pupu mateketa magana manana mubira ucio ngai angĩũhonokia ume nja ĩtũkũhĩndĩ umaga ũcokagio na bunjo nginya ũkariguma ũcokia kai matari tha rĩngĩ wauma nĩguo ũhurũke ũkona mũndũ ũngĩ woya ũcoketie kuo pu ũthiĩ ũkaringaringwo ũthiĩ na mbere that's how life is rĩrĩa ũrageria ku exit nĩgetha ũgĩe thayũ there are people busy to throw you back in no kaigua kinya biringi arũgamio atĩ mpira nĩ wakuruchwo nĩ hĩndĩ ũranjanjwo nĩ Facebook nĩ hĩndĩ ũranjanjwo nĩ kanitha muno mpira nĩ wakuruchwo na biringi karũgama so most of the times hatirĩ exit unless mũndũ we decide Paulo nĩ augĩte ũngĩona njĩra ya gũkũruta ũkombo-inĩ rĩ nĩ wega ũmĩgere no nĩ gũkũrehera mbara ingĩ nyingĩ society-inĩ na ciũria nyingĩ cia credibility na status